Thiko ya gatatu na ya muthia ya mirurungano ya ngwataniro ya Azimio la umoja GITHAGATHAGO nikiyumirĩtie kambĩini ino o ni thutha wa ũhoro ũtarĩ mwĩkĩre MUKONDE kumbũka atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo MUSYOKA arĩ kĩoho kĩa nyũmba. It's unfortunate that Honorable Kalonzo MUSYOKA has been essentially under house arrest since Tuesday evening. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ Kalonzo atinda mũcemanio na mabarũthi a kuma mabũrũri matiganĩte kuma Rũraya gwake mũciĩ gũkũ Karen, ona gũtuĩka gũtirĩ kũramenyekana maũndũ marĩa mekwaragĩrĩria hĩndĩ ya mũcemanio ũcio. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ areganire na mĩario atĩ auma na mũcemanio o wothe na mabarũthi aya, akiuga we kwa ihinda rĩrĩ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte kĩmwĩrĩ. Makĩere thutha wa gũcerera Kalonzo gwake mũciĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Opiyo Wandayi na mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ mokeire mwena wa thirikari nĩ kũnyarira atongoria a mũng'ethanĩro. Information we have been given by His Excellency Kalonzo MUSYOKA, information which of course by now should be public knowledge, is that Honorable Kalonzo MUSYOKA's freedom was curtailed or has been curtailed since Tuesday evening, and we hope that whoever is responsible will desist from the same and allow him to enjoy his liberty. It's also, of course, useful to ask those in authority to allow people to have their freedoms. Curtailing people's freedom is not useful, it's not in our constitution. Maya magĩthiaga na mbere atongoria a ngwatanĩro ĩno matineyumĩria kũnyita itemi thĩinĩ wa mĩrũrũngano mũthenya wa mũthia ũrĩa uma ũhanĩke kĩwanja-inĩ kĩa Jubilee gũkũ Nairobi. Within 48 to 72 hours we shall be issuing a communication about next week. So we urge our people to stay firm and remain committed to the cause. We know that there have to be sacrifices which have to be made if Kenyans are to realize their dream. Mũthĩ arĩguo mũthenya wa mũthia wa mĩrũrũngano ĩno, icigo nini nĩcio citabanirie mĩrũrũngano makĩria mwena wa Gĩbĩra gũkũ Nairobi na mwena wa Gĩthumo, maabithaa a borithi makĩng'ethanĩra na nyanake iria cigũikagia mahiga kũrĩ ehĩtũkĩri. Continued arrests that you are seeing happening across the country is a clear indication that demonstrations have been effective. Kaunti-inĩ ya Gĩthumo arũrũngani nĩ marahobanĩirie mũciĩ wa Walter Omolo ũrĩa nĩ cibũ wa mwena wa Bondo na kũmudia mwaki nyũmba ithatũ. They broke the gate, broke the door of my main house, looted almost everything which was there until there was some they could not carry. Omolo oigĩte tiga gũcinwo kwa nyũmba ciake ngũkũ mahiũ irio na nduka nĩ ciraiyirwo na gũtigwo arĩ ũtheri. Ũkĩrĩkana gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire thutha wa arũrũngani gwĩkũa cibũ ũyũ nĩ aranyitanagĩra na maabithaa a borithi. I received a phone call from Ken Ouma telling me that there is somebody who has been killed, and the protesters are saying that I'm the one who pointed that person to the police to kill. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.